Kuringana na mendekithia ma bengi ya thĩ ĩrĩa ĩrutĩte njohoro ĩno, arĩmi aya mathomithĩtio ũrĩa mekuhota kũrĩma irio ta waru, marigũ na kũrĩithia ngũkũ cia gĩcenji na ng'ombe, na thutha ũcio ũrĩa mangĩhota kuongerera riri magetha mao nĩguo gũthondeka mbeca makĩria ma ũrĩa mendagia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ateithĩka mũno na mũbango ũyũ wa thirikari na mũbango ũyũ wa NARIC nĩ tondũ hatirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩũka gũgũthomithia we wĩ wika gwaku mũciĩ, no twĩta gĩkundi nĩ tũrahota gĩkundi rĩngĩ kĩranyita andũ ta 30 nginya 35 hau ũguo, tũgacoka twauma hau twĩta gĩkundi ningĩ tũgathiĩ tũgathomithia andũ aingĩ, koguo wondi citũ igakorwo ciĩna andũ aingĩ mũno marahota gũthoma na kũhota gwĩtwara na hau mbere. Mũbango ũyũ nĩ ũkĩte gũtũcokanĩrĩria na gũtũma tũnyitane makĩria. Akimanengera ceki ici, munini wa Governor James Nyoro akiuga nĩ ekũrongoreria makĩria ũrĩmi nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩnene gũteithia arĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩguo mbeca icokio kũrĩ mũikari na mũrĩmi. Na tumeingia discussion na Ministry of Agriculture, tumeingia discussion na Karo, tunataka kufungua ile tunaita Muguga Agro City. We will start looking for investors so that we can put all our manufacturing and value addition plants within one area, within a special economic zone called Muguga Agro City. Ũrĩmi nĩkĩo gĩtugĩ kĩnene harĩ aikari a kaunti ya Kiambu, ũguo manyitĩtwo guoko no mahote gũthiĩ haraya na no mahote kũrĩma na kũrĩithia mahiũ na njĩra hũthũ na ĩna umithio mũnene. Macoke mauge nĩkĩ mararĩma kĩndũ kĩmwe common kana kĩndũ kĩmwe maiguithanĩirie na macoke mandĩke proposal ya kĩndũ kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.